Wa Simon. Yes. Karibu sana theni wa studio sito siya Kikuyu Diaspora Television. Asante sana. Dejuwewe mutumia wekaine muno mwena wa USA ni todo wa support elio kretu wa kehe aini. Na demo ira wa detweo. Nebuo. Wabere no nyedwe gidi mwena wa Kikuyu Diaspora Television. Nogi kuro kisaja mkito adu makigweno wa Kenya studio. Amen. Bere nidako gidi ya mudi kiriria wa television ino. Na gidi ya wedo wa mwadhani. Marito wa makuwa jita gulusia mudho ni wa mudho ube. Ndi muhonoki, nyede te muadhani. Ndi mutumia muhikuwe na mudhuri. Na di nyina washi ya nainya. Amen. Gayita kura limina karibu sana dini wa studio shitu. Nwanyede kwa koro wangemenya koinari, wabiriria koinari? Koina Jeremy da abiririe tene. Uye tuine wakua, nida inaga. Nodi ya linahinya wakota kuruta kule kodi CD. Ni da video rogu ngitongoragia praise and worship thine wakanitha wa idi to ni kwa dale riwo ni aciari akwa kwa go dale mutongoria wa praise and worship ngigikura ngiso ngirerwo otaciana iria ingi aciaragwo ngithie thukuru ngithoma kuma standard 1 kinya standard 7 na da kinya standard 7 uhoti wa aciari akwa gukinya hau oh my na dale kia Gokinya Saturday 7 nidambiririe kuruta wira wa kurimia ngarimagia mafuti tondu ona miaka yakwa iri Saturday 6 na Saturday 7 ndethomithirie na mafuti oh my god no negwa ndamuthikiria wakwa gugwikira hinya muthenya wa umuthi ukorwo ndethomithirie na mafuti matukuini macio kana miaka ini yori gutigiretie ngai anginye haria anginyetie muthenya wa umuthi amen nejekeirwo maudu maige maige ne ngai in fact ona diechiragia uhoro wa ukonda kinyete standard 7 amen gachokeria ngai gatho ni tondu ni kuri andu aingi matho mathomire twatiganie nao twathomaga nao magithoma no umuthi ona ne ingi muno tutangikuhaniriria ni tondu nejekeirwo maudu maige muno ni ngai Geshoka gi korwo ndi Kenya na mathina maingi muno kou no ni ndacokire ngiuma Kenya ngiuka bururi no tondu wa mathina o ta uria aingaitu tukoretwo tugiuka amen na ndakinya bururi ndiari na famili yakwa ndiari na muthuri ndiari na mwana no ni ndokire na ngiona mawiko ma ngai muthenya wa umuthi ni nguraha thega wa ngai ni tondu ndoka ngirite hindi mwe nyumba ni hori wini wako waru rumokeye. That is 2006. Gireta kwa kwa nyoba dedhi keire geori ya leusia na shia kwa mudhuri wako wa da ikara atia. No geigua roho wa gai ajerera akejira ati nego hidete idha guinere ya kwa. Wow. Na hedere ya dai gwira reboro uruoka daro inire hau hau na diaroa dekire giroka studio. Wow. Gidhie girekodi rwimbo rwu ociugo oiya ndakirirwo kanua gakwa ni mwathani koguo ndirĩ kiugo ndethereire uria twethagĩrĩra nyĩmbo ningĩthiĩte ngĩrutaga albamu rĩ na albamu ithathatũ ndĩna kwĩ ngai ũgarũraga maũndũ albamu yakwa ya mbere nĩ ithagu-inĩ kwĩ ngai ũgarũraga maũndũ ndĩna canjamũka ndĩna kũrera ciana cia ndigwa na ndĩna mekwarĩrio nũ na ndĩna ĩngĩ ya mũico rĩwĩrerwo wĩtĩkĩre gũtongorio nĩ ngai no nyende kwamba kũmenya ningĩ hau nũ wakũgucĩrĩri wĩini-inĩ mũno mũno makĩria wĩini-inĩ wakwa hĩndĩ ĩrĩa yothe matukũ marĩa niĩ ndarĩ kenya wĩini-inĩ nĩ ndagucagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo mũtumia wetagwo nyina wa Njoroge kana Julia Lucy ni ndendete wĩini wake mũno na ngeririria koguo nĩ angucĩrĩirie mũno mũno wĩini-inĩ na in fact nĩ ndacokete ndĩ kenya nĩ ndageretie gũthiĩ kũrekondi rwĩmbo ngĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamaru no tondũ ndiarĩ na hinya hĩndĩ ĩyo rĩ ndiarekondire no mahinda ma ngai ngetĩkia nĩmo mega tondu ni ndagicokire yuka kurekondira bururi wogeni amen challenges iria ukoretwo ũgĩcemania nacio thĩinĩ wa music yaku so far ni ta irĩkũ challenges iria mũndũ acemanagia nacio kana niĩ thiĩte ngĩcemanagia nacio thĩinĩ wa wĩini-inĩ
ni ati cd iria tuinaga guku thini wa bururi wa america tutiendagia tore andu a mucie medagia right no according to my understanding geshiria ni tondu nayo community itu guku tonene yes tondu muthenya uria tweka launching moka makugurira ri then tomorrow matigota guka gukugurira so they have to wait until ukauta cd ingi na geshiria ni tugithiyagira maundu marito muno uini ni uri bara nyingi muno ni na madwa mwe nao ni meguthiu gukaigwa ni maraikia ciugo itari njega no ni kuri undu mwe ndamenyire ati nie ndigetigira kana njoke na thutha kana njage kuina ngai uria unjiti kuinira ngai uria unjitite tondu ndarikie kumenya ati gura ni iheriria kwoguo ndicuthagiriria mundu na by the way nie ni njitikanitie gwitikira gwika uria ndirakenio niguo angikorwo urageniri urakenia ngai ni njitikirite gwika uguo ngaregana na uria we urenda njike tondu no nyende ringi gwika uria we urenda na ngorwo ngika ni gukwitenda ukihitiria makiria riu ngaprefer ni kaba gwika undu uria ndiona ni mwega hari nie na ugakenia ngai exactly ni tuikui muno guku america ni gukorwo niwe uhostaga aini aigere the maimaga kenya aini ria moekaine moka guku america niwe umahostaga ngorwo ino warutire kuna tondu guku america ti andu aingi me ngorwo iyo ni ngwenda gukwira Mr. Jeremy ati ngorwo iyo ndaheirwo ni ngai kuma hau aini aria macokire meuka thutha ucio ngimera ngira wa ngunjiri muini ugoke kinyi America ri arathi America Boston ri ndakage nagia na kugieka niguo ni ndiri maheaga wa guikara mundu agaikara nyumba gwakwa o kinya mahinda make ma kinya maguthi noguo niguo njikaga oro no muthi na ndiri ndanoga na gutiri muini uri woka gwakwa kigura iria gutiri muini uri woka gwakwa kigura thabuni kana ngimwira ndeithie na rent ni tondu ni menyaga ati ti nie njikaga uguo ni ngai uria wi thiini wakwa wikaga uguo koguo ngauga ritwa ria ngai rinenehe nao ngamera haria mothe maikarite macokagirie ngai ngatho no ni hari ngai uria urandumira mahinda macio nigetha ndimateithie koguo ngamera macokirie ngai ucio ngatho na mamuga na tuike tumucuthirie ithuothe wina album ingi very soon ura plan kuruta ni hari rwimbo ndina album ihorwo irathiä na mbere nä rarutirwo wä ra na nä ngwä cia nä ngå mä launch very soon na ngå mä launch maybe summer time nä ndendaga kå mä launch at this time but ndirona gå tingä thi wega nä å ndå wa wetha so I change it na ndä ra postpone until next year no tå hutirä gä kwo kä nini kä a rwä mbo rå rå rwä mbo rå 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 raiga atä rä rä kana ukine ruru wa mathaguine ruru wa mathaguine rwega muno to ruru ruru ningi no rungikanyita to ruru I know I understand yes ah ruru boro wa mbere ruru eta gwa ithaguine nyinaga atiriri gai wa kwa mothamaki wa theru reke ngoro ya kwa fafe kwende mesiria makwa nie mothamaki reke maso thererie gwaku ithaguine ithaguine baba ithaguine riaku ni ho ngwenda ithaguine ithaguine ngai ithaguine riaku Wow, a very nice song. Na gaita kuna thime. Mundu akenda gwita thini wa America thegi uka perform thini wa state yao kana kule kungi. Ni urihagia kana do you go? Ne thiaga no maita maingi kuria ndana thie requestaga kurihirwo tigiti. Right. Ni tondu ringi na ringi o to guigwe ndakwira haria kabere. Na ni ukuigwa gukuma kuri ini ingi muno gukwa America. Ni tuthiaga kundu kaga kwendia riu ungikorwo ni uturatherire wakiri ha tigiti waku wacoka wathiä warega kwendia ugutuika mundu muhinyiririku no andu aingi aria matwitaga ni ndanathiä kundu ta Kansas na ngarikirirwo tigiti na ni nyumagarangite na kuria guothe ndanaimagara ri ni kuri ngurwo ndihagirwo tigiti koguo na ingithiä njae kwendia ri akoragwo ngauga atä rärä nä ndathiä ndarathima andå acio kwä na må ndå wä hrra tå rera nä må ini kana hiona no må ndå ngä ethä nainä ndagä kenä tå raria nawe ndarä na mwä hoko kä ågego kä a mwä hoko tå kä rä kä rä ria kä ågego kä a mwä hoko kä rä a ngå mwä ra nä atä rä rä atä å rä a å renda gwä ka ä tä kia no hoe ngai no å gwä ka na niä ndä kä onere ria kä mwe kä a gå kwä ra atä å rä a å renda gwä ka wä tä kie ngai na wä tä kä re na wä tä kie atä å guo å renda gwä ka nä gå gwä kä ka tondå wetä kia ngai nä gå gwä kä ka ngai nä ekaga na niä ndä na wä ira waku ngai nä ekaga
Jeremy Ranya no one near her were daddy near the dark with a Uhura history aquayagodoma. No more the dear president of our company. Wow. My good Lord. The president of our company, it's a company that Grimagana Matano can a million in a Macaria. I know. They call one the Korea guy. Call one more to Haria Hall, they are all your Avira Zuru. Father, no way take here, Nakuyoka guy. Amen. They told Usio Nuveka Maodo, told Darora Gora to Huana, yes. They told Coratora and I did the decree the best. I know. Coratora na Nagedo Mori, decay the best. No Gayos Yori, Atoraga or Atomagera Modo or Yahana. Goigaga yo no ne gutorira na nwe kayuria gwenda. Amen. Amen. Wow, that's very encouraging. Na ndu wagutumagiyo na mudu athina mbere na mwihoko. Egukwite ngoro akacoka kagia hinya. Ana nikitukira ti wimwiroreri waki kwi diaspora television. Mudu tamani mutwendaga ati mutumie toyo ni akuretu agereere mathina maingi ndathomire akinyire strand 7, but today she is a president of a company na niguku America, a president munene wa kabuni na so far no arugamegi ati gai bitu ni ahotaga. So uragi kwa ngoro niki. Mudu urakinyara na niki ni tondu wina thina wa mudu be strong. Amen. Ah!
Oh,